Igongona rĩa mũrurumo wa 14 rĩa ngerenwa cia ũtungi wa mathako ma ngerekano na thinema cia Karasha rĩrĩa rĩratabanĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC rĩrahumbĩtwo riri wa mwanya nĩ President William Ruto arĩ mũgeni wa gĩtĩo. Igongona-inĩ rĩrĩ ũhoro wa ũici wa gũkobia kana piracy nĩ ũrarĩrĩirio ta ũmwe wa mathĩna manene marĩa mahotometie rũhonge rwa ũtungi, President akiuga nĩ mararĩra mĩtaratara ya kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. The industry is not in a good place. Kenyans love content, they're willing to pay for it, but the problem is piracy. So in turn, Netflix is not able to really invest as much as it wants because it's not getting the subscriptions it needs. Showmax as well, and these are the issues that we're going through. I want Dennis to come right here. I gave you a job and I told you what the job description was. I want you to answer something about piracy. We have a commission under the Kenya Film Commission. We have a board that's dealing with piracy, but it has been slow in giving the results. What I can pledge here today is that in the next 2 weeks, we will bring to you a roadmap on what we intend to do. We have indeed lost Showmax, which is a platform, because of piracy. President agithie na mbere kuga atĩ nĩ egũtigĩrĩra rũhonge rũrũ nĩ rwehanda na gũtĩĩka ta honge iria ingĩ ihete ya Kenya mawĩra, na ũguo kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩgayagĩra rũhonge rũrũ nĩ gĩkuongererwo. Our plan was to have $500 million shillings. You know, I think the budget last year was about 200 million. My plan was to have $500 million shillings for these great people. But in honor of the many years that great Kenyan John Karanja has said, we will adjust it to $1 billion shillings. President no augĩte atĩ kũrĩ na mũbango wa gwĩkĩra studio cia kĩrĩu mĩako-inĩ ya nyũmba cia thogora wa thĩ iria thirikari ĩraka kũndũ gũtiganĩte. To ensure we have structured infrastructure to support the creative economy, I have directed that all future affordable housing developments must integrate a creative ecosystem in the form of a fully equipped audiovisual studio. No atĩtĩrithĩtie kĩoneki gĩake gĩa gũtigĩrĩra ngerenwa cia ũtungi na ũthaki wa thinema cia gĩtarũ kĩa Afrika nĩ cioka gũkũ bũrũri-inĩ. I urge Parliament to fast track the Creative Economy Bill 2026. And strengthen copyright laws so that our artists are not only celebrated, but also safeguarded and funded. As part of our global ambition, I will be meeting Panos Panay, President of the Recording Academy, the organization behind the world-acclaimed Grammys Awards. And later this month, we will be meeting to begin the journey of positioning Africa, and Kenya in particular. Ngerenwa ici cia Karasha ithaganagio rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa Commission ya bũrũri ya ũthondeki wa thinema. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.